Na mbere na ndereti ya kũnora na tũraria ũhoro wa watho na mĩgũnda na studio twĩna wakiri Kĩnyanjui wa Theuri na wa kuma kaunti ya Nyandarua. Harĩ kĩũria nguonete haha ĩgĩathiĩ naku e, nĩ ũkugĩte wona twacokereria maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria na njĩra nguhĩ, wakiri. Nĩ nguĩte ũhoro wa njĩra ĩngĩ ya gũkorwo ũkĩhota kuoya mũgũnda nĩ kĩndũ gĩtagwo auction. Na auction nĩ kĩndũ kĩanatura andũ mũno, na auction yũkaga through mũndũ gũkorwo nĩ oete rũni na mũkandĩkanĩra kĩndũ gĩtagwo either mortgage, ũkaheo mortgage kana ũkaheo kĩndũ ũkandĩka kĩndũ gĩtagwo charge. Kaingĩ nĩ cia bengi. Rĩu once wa register kwa registrar, ũngĩheo rũni ũcio na wage gũkorwo nĩ ũrahingia ũrĩa mwĩtĩkanĩirie ũhoro wa marĩhi, tondũ nĩ ũhoro wa mũndũ gũkorwo oete mbeca, bengi ĩyo thutha wa kũhe notithi ya thikũ 90, thikũ 90, kĩndũ gĩtagwo statutory notice, then nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho gũkorwo ĩkĩka auction, kwanĩrĩra mũgũnda waku na ũgĩra andũ kũrĩa ũkenderio, na mũgũnda ũcio nĩ ũkwendio na mũgũri etĩkĩrio oe title ĩngĩ. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũtahwo. Ĩĩ, kũu nĩkuo gũtahwo. Gũtahwo, kwĩruo. Ĩĩ, na mũndũ no atahwo mũgũnda wendio wĩna thirĩ wa mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, thirĩ tu wa kawaida, mũndũ athiĩ igoti-inĩ, gũtuĩke Kamau wĩna thirĩ wa Kĩnyanjui wa mirioni 1. Ĩĩ, no nyendie indo ici ingĩ ciaku ta ngari ũngĩkorwo wĩna cio kana the movables, indo ici ingĩũka ngururie ta indo cia nyũmba kana ng'ombe, icio ciĩtagwo movables. No mũgũnda nĩ immovable, koguo na wĩna he mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩbuatagwo, no nginya gwĩkwo kĩndũ gĩkagwo valuation, ĩndũ gũka wendio ũguo atĩ mũgũnda uge nĩ ciringi 2. No nginya process ĩyo ĩbuatwo ya kuonania ndwagĩrĩirwo kwendio thĩ wa nĩ akoragwo na market value na nĩ akoragwo na forced sale value. Ĩĩ, tondũ kaingĩ mũndũ akĩgũra mũgũnda tuge wa auction, mũndũ ndangĩenda kũgũra na bei ya kawaida ya market. Ĩĩ, tondũ rĩmwe nĩ kũgĩaga cira ũkona nĩ ũritũhire, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ngĩũgũrire goro wake na nĩngĩgũrire mũgũnda ũngĩ ta ũcio. Ĩĩ, na mbeca Koguo nini. He bei ya thĩ ĩrĩa wĩragwo ndũgathiĩ thĩ wa haha. Ĩĩ. Haya, good. Ah, ũtanacoka hau, he mĩgũnda ĩyendagio na condition ya gwaka. Ũkerwo ta rĩu ici ciheanagwo gũkũ, letters of allotment, nĩ kwĩraga twakũhe no kahinda ka mĩeri 6 ũkorwo wakĩte. Wakorwo ũtakĩte, mũgũnda ũcio nĩ ũgũtunywo. He mĩgũnda ĩngĩ ĩkoragwo ĩheanagwo, ũkerwo no wakire kĩndũ fulani. Tuge ta kũndũ ta Karen rĩ, kana kũndũ ta Runda kana Mũthaiga, kũu nĩ wĩragwo ndũngĩgũra mũgũnda thĩ wa nuthu ĩka, ndũngĩheo title, gũtirĩ title ya kuota. Ya nuthu ĩka na kana tũ 50 tũngĩ kwa ploti maguta 40 by 80 gũtikoragwo. Kũrĩa nĩ kwa maĩka. Kũrĩa nĩ kwa half an acre, title nĩ half an acre gũthiĩ igũrũ. Gũthiĩ na igũrũ, Na ningĩ ũgĩthiĩ gwaka nĩ kũrĩ condition ya gwaka, ndũgũthiĩ wake gathũnũ. Aca. Ĩhĩ. Ehe. No nginya Kana wake wathiĩ wake ngoroba, maburati. Ĩĩ, kana ũthiĩ wake flat. Koguo ũkĩgũra mũgũnda no nginya ũmenye nĩkĩ ũrenda gwĩka. Ĩyo rĩ, ĩyo ĩkĩragwo nĩ residents association kana nĩ thirikari, kana no ĩkĩraga atĩ kũna gũtigwakwo nyũmba cihana ũna? Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩte na resident association na kanjũ kana county government. Ĩĩ, nĩ kuga haha ithuĩ tũrenda gũkũ gũkorwo nĩ mĩciĩ peke yake. Gũkũ nĩ kwa industry, tondũ ũgĩthiĩ gwaka kũrĩa industry area, ũthiĩ gwake nyũmba cia gũikara. Ĩĩ, nĩ kũlimitagwo multiple dwellings, single dwellings. No watho nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie ũ make application ũkĩenda gũcenjia, change of user, nĩwona ngathĩti-inĩ, change of user. Mũgũnda ũrarĩmagwo rĩu ũrenda gwakwo. Ĩĩ, ũrenda gwakwo. Ĩĩ, wĩ mwĩtĩkĩrie, no rĩu majirani maku mangĩona matiraigania nĩ ũhoro ũcio rĩ, nĩ magũthiĩ igoti-inĩ maregane na ũhoro ũcio. Na igoti rĩngĩkĩona hena ma ĩ, tondũ no ũthiĩ gũgĩakĩra andũ magũrĩte nyũmba, niĩ no ũthiĩ tuge ta Karen, gũtiakagwo ngoroba ikĩrĩte 2 na nĩ nyũmba cia gũikarwo nĩ mũndũ kĩũmbe kana mũndũ akomborithie nyũmba ĩmwe kwĩ half an acre ĩyo. Koguo mũndũ angĩgĩũka ake manyũmba manene mang'etheire nyũmba yaku rĩ, value yaku ũgate, tondũ nĩ ũrĩonaga privacy yaku nĩ yatuĩka affected, ndũngĩhota kuma nja ũikare harĩa kanyeki-inĩ tondũ he andũ maragũitĩrĩria maĩ. Ah, ũratũthomithia wega mũno. Marakwĩra atĩa hihi mwena waku? No thome 2 3 ũguo. Niĩ no ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ. O makiũragia ũhoro wa transfer, ngwĩciria nĩguo ũrama affect Ũramagia. mũno. Na makauga mbeca icio cia wakiri nĩ nyingĩ mũno. Haha ndĩna wa Gĩthaiga wa kuma Karaũ. Generally marauga atĩ mararia ũhoro wa title, goro. Aya. Kũgĩa goro. Ndĩna mũrata ũngĩ wakwa ũretwo wa Rũingĩ wa kuma kũrĩa Magogo Kĩhumbu gwitũ. Ndĩna mũrata wakwa wĩtagwo Mbogua Kĩnyũthi, ndĩna Kaende, no aingĩ a andũ aya nĩ ngeithi. Nĩ ngeithi. Haya, thengi. Aingĩ Thengi. andũ aingĩ nĩ ngeithi. Nĩ ngeithi nĩ tondũ maratuona na nĩ ũramahe ũhoro mwega. Ona hena mũrata wakwa wĩtagwo Gĩoce, ngwĩciria nĩ abuataga mũno kĩrĩa mwĩkaga wa kuma Njabĩ-inĩ. Asante. Ona Ciro wa Mĩharatĩ no arakuona na agakena. Nĩguo kire ũndũ atĩrĩrĩ, rĩu mwana wa mũirĩtu no aheo kĩndũ nĩ baba wao, nĩ magayagĩrwo nginya mũgũnda. Mwana wa mũirĩtu angĩgaĩrwo mũgũnda nĩ baba wao rĩ, mũthuri wake rĩ, no akirĩmu Once wa mandĩkwo taito hamwe? Ehe, ndangĩkĩrĩmwo ũguo, no indo ciaku nĩ ciaku, indo ciaku we. Niĩ ngĩthiĩ ngũre mũgũnda wakwa rĩ, mũtumia wakwa ndangĩnjĩra twandĩke rĩtwa nake, no ngĩtua kwendia rĩ, no nginya ngamũria kĩũria. No nginya ngacaina na mwana wa mũirĩtu kũringana na watho ũrĩa ndatarĩria hau mbere-inĩ. Na mawatho maya ndaragĩria rĩmwe matithiraga, nĩ ũngĩgathoma ũhoro wa mĩgũnda, tũthomaga mwaka mũgima mũndũ e cukuru. O mũthenya o mũthenya, mwaka ũgathira. Mwaka ũgathira. Koguo ngorwo ngĩtarĩria kaũndũ na njĩra ya ũhũthũ mũno. Na no nyende andũ matikaiganĩre na matarĩrio makwa, magĩa kaũndũ mathiĩ kwĩ wakiri. Thengio. Nĩ wega nĩ kuga. Koguo na nĩ nguga ũhoro wa mũirĩtu angĩheo, thikũ ici watho wĩtĩkĩrĩtie mũirĩtu na kahĩĩ magaĩrwo mũgũnda ũndũ ũmwe. Koguo akorwo wĩna ĩka 10, ciana 10, itikarorwo ga kairĩtu kana ga kahĩĩ. Na mũirĩtu akĩheo rĩ, title nĩ yake, title ti ya mũthuri wake. No angĩkĩehera rĩ, ĩyo akorwo nĩ title ĩyo kana mũgũnda ũcio ũka devolve kwĩ either mũthuri kana ciana. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ twagaĩra rĩ, gwitũ rĩ, tau tuge taniĩ tũgaĩre mũirĩtu witũ wa Njirũ, acoke kũrĩa ahikĩte Nyĩrĩ rĩ, kwa Ndĩritũ rĩ, nakuo agaĩrwo. Ithuĩ tikuo tũhinyĩrĩria. Hatirĩ mũndũ ũhinyĩrĩirio, tondũ we mũtumia waku nĩ aragaĩrwo ya? Nake mũraria na mĩena yothe, inyuĩ mũraria na mĩena yothe. Koguo mũtumia waku nĩ aheo kanyamũ na sister yaku aheo kanyamũ, na ti ciaku, ndagĩrĩ ciaku. Mũndũ anegenaga kĩndũ gĩake athũkũmĩte agatunywo, no kĩndũ gĩa kũheo to nĩ kũheo ũraheo rĩ. Na thikũ ici ona ciana cia airĩtu igĩteithagia mabamĩrĩ ona gũkĩra ciana cia tũhĩ. Koguo ndũngĩhũthia mũndũ uge atĩ atĩ nda ehe. Watho ũcio warĩ wa tene, ũcio wĩtagwo customary rĩ, nĩ ũthiĩte ũninĩtwo nĩ mawatho marĩa tũrathondeka. Haya, good. Haya, rĩu rĩ, advance possession, what if mtu amekaa zaidi ya miaka 20 lakini shamba iko na kesi? Advance possession inaweza work? John Getheji, John Max Commercial Agency, Ol Kalou. Nawanyita kĩũria kĩrĩa? Ndanyita kĩũria gĩake, mũndũ witũ wa Karau. Mũgũnda ũngĩkorwo wĩna cira, ũhoro wa advance possession ndũngĩũka. No ũkorwo cira ũcio woka after mĩaka 12, no akorwo cira wanjirie ũgĩikara mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ rĩ, nĩ kuonania mũndũ ũrĩa ũrauga mũgũnda nĩ wake ena notice. We nĩ ũramenya he cira ũrathiĩ na mbere. Ti ta ndũraikara ta mwene, tondũ he mũndũ ũrauga ti waku. No nginya ũikare na ĩyo ĩtuĩkaga kĩndũ gĩtagwo possession, no nginya ĩtuĩke nĩ possession ĩtarĩ ya inegene, quiet possession. Ti atĩ ũikara hau na he mũndũ ũkaga o mũthenya akauga, "We na nĩ wandunyire mũgũnda." We nĩwoire mũgũnda wakwa, no tũrĩrũa. Agathiĩ gwa cibũ akaripoti, agathiĩ ageka succession, aga-include mũgũnda ũcio. Ũcio mũgũnda tiguo. The possession must be silent. Ĩĩ, atĩ ko handũ hena ngahĩha. Mũndũ wĩtagwo Njaga nĩ aratũgeithia. Njaga, ndeciria ũrĩ kũrĩa Kabete, Kiambu. Arauga, toria wakiri, ingĩmenya atĩa ndeka search mũgũnda wĩ hau ndonio nĩ search? Tondũ no wĩke search mũgũnda wĩ mũgũnda wĩ kũnene, no na wonio wĩ rami-inĩ. Gũcia kwĩna andũ makoretwo magĩthiĩ kũgũra mĩgũnda ĩ. Mwĩrĩtwo ĩ Ruiru East, mũgagĩthiĩ mũgagĩthiĩ mũgĩgakinya gũgatuka. Ona ũrĩa aroria specifically ndamũnyita. No ũke wonio mũgũnda ũyũ, mũgũnda ũyũ nĩ ĩka 5. Na mũgathiĩ rĩu physically harĩa mũgũnda ũrĩ. We ũgathiĩ ũgeka search. Weka search ũkona mũgũnda nĩ ĩka 5 na nĩ wa Kamau. No mũgũnda ũcio ndũrĩ hau arauga ũrĩ. Na nĩ wamenya tokorwo mũgũnda wa bara wĩ goro. Koguo nĩ ũkwenderio mũgũnda ũgĩthiĩ gwaka mũndũ mwene agũkaga kwĩra nĩkĩ wahutia mũgũnda wakwa. Ũkauga ndakĩendeirio, ũkauga ĩ, ũkonio rĩu title onako mũgũnda ũcio wĩkuo rĩ ndũrĩ hau. Koguo kĩndũ kĩa bata nĩ kũhũthĩra experts, mũndũ ta surveyor. Once wahũthĩra surveyor ningĩ mũndũ nĩ ahũthagĩra andũ a kũrora beacon a kanjũ. Tondũ no wĩrwo beacon ĩkinyĩte haha. Na tokorwo ĩ haha. Ũthiĩ ũkore tokorwo nĩ wakire bara kana waka kwene. Ũngĩgaka kaingĩ rĩ, nĩ hakoragwo certificate ya gũ confirm beacon ciĩ haha. Nĩguo ndũgakorwo nĩ wakĩria. Haya, good. Elimo wa Guthera ndarĩ ona Kenya Gazette nginya ona ndoĩ kũrĩa yumaga. Nĩ nguĩte ĩyo ĩkoragwo kwa government printer. Na ũngĩthiĩ online to maũndũ mathiĩte me digital, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgeria kuona kana no ũkinyĩre maũndũ ma kĩrĩa. Haya, tũrorete ũguo tũtirihĩte. He mũndũ wagũrire mũgũnda from a land buying company way back in 2000 na akĩheo share certificate. Up to now, ĩyo nĩ ta mĩaka 21 mĩthiru, tũtirĩ twaheo title deeds. Wakiri Kinyanjui angĩtũtara atĩa? Mũgũnda nĩ title. Tũkĩte kuma mbere-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magũraga mĩgũnda through share certificate, na share certificate ti njiganĩru ĩkorwo ĩkũhe mũgũnda na njĩra ya kĩwatho. No no nginya nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ kĩna agreement, na ũkorwo mũgũnda waku nĩ identify nĩguo ũyũ. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ land buying companies, icio nĩcio cianateithia andũ. Na iria njega nĩ njega, no nĩ kũrĩ ya ũkora, kana mũndũ akorwo nĩ akwendeirie mũgũnda tene, akona nĩ wagĩire goro, akaigua hinya rĩu gũkũhe hĩndĩ ĩyo. No rĩu hangĩgĩtuĩka atĩ we ndũra, kĩndũ gĩaku kĩrĩa ũhetwo ndũrona rĩ, no ũthire igoti-inĩ, ũgĩthitange kambuni ĩyo, niĩ nderirwo nĩ ngũgĩa mũgũnda ũigana ũũ. No no share certificate no iheanwo maita merĩ ta matatũ. Rĩu ngĩrora kũrĩa ũkoragwo na land buying companies rĩ, kũndũ ta Ruai. Haro ĩrĩa ĩkoretwo ĩ Ruai, nginya andũ arĩa makuĩte Ruai nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩyo ya share certificate nĩ aingĩ mũno. Tondũ gũthiaga gũgoka atongoria angĩ. Mũndũ no mũndũ, andũ meyendete. Rĩu mũgũnda ũkendio maita merĩ, ploti ĩkendio matatũ, ĩkendio mana, ũgatũra haro. Haya, good. Ta rĩu rĩ, nĩ kĩũria gĩkĩ gĩkuma atĩa? Nĩ kuona ndĩrona haha mũno, Nĩ wonaga mũndũ wakua, gũkagĩa ngucanio ya kũrĩa gũthikwo. Ona angĩ makauga ndegũthikwo mũgũnda ũyũ, ndegũthikwo gũkũ. Kahathiaga atĩa mũndũ gũthikwo na mũgũnda? Hatirĩ ũndũ hathiaga. No andũ matakoragwo mataũkĩtwo nĩ watho. Mũndũ ageciria athikwo kũndũ kũna, Nĩ atuĩka mwene mũgũnda. Nĩ atuĩka mwene mũgũnda. Kĩwatho rĩmwe mũndũ nĩ athiaga akongerera, ũngĩkorwo na evidence ĩngĩ kana ũira ũngĩ rĩ, no wongerere na ũira ũcio. Ũkĩonania nĩ harĩ na agreement ĩno, nĩ harĩ na ũũ, na nginya mũndũ nĩ athikirwo ho, koguo no ũteithĩrĩrie hanini. No kaingĩ hatikoragwo na advantage ya kĩrĩa. Ĩ hangĩaga agreement ya kwandĩkwo, nĩ kũrĩa kĩrĩa? Wa mũgũnda no nginya ũkorwo na agreement, onakorwo mũndũ nĩ ateithagio nĩ kĩndũ gĩtagwo possession. Ũngĩkorwo nĩ wendeirio, na we nĩ ũikaraga mũgũnda-inĩ ũcio, na nĩ wakĩte, mũndũ nĩ ateithĩkaga agĩthiĩ gũcira. No kaingĩ ũngĩrora the Law of Contract Act, nĩ yugĩte any agreement, any transfer, any dealings in land, nginya ũngĩkorwo he mũndũ, nĩ nginya andũ maheanaga lease, ũgakiuga nĩ ngũhe mũndũ mĩaka 10, ngũkomborithagio o mwaka, ona ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ nyandĩke. Na ĩgatuĩka registered. Good. Nĩ weka wega tondũ nĩ wacokia kĩũria ngũrĩtio haha kĩa mũndũ ũkũragia ũhoro wa mĩgũnda ĩyo ya gũkombora. Wambũgũ wa Kanoru, kĩũria gĩaku anga nĩ twacokia between lease title and title deed. What's the difference between? Ndeciria wakiri nĩ akwarĩtie ũhoro ũcio. Ĩmwe no ya kuga nĩ limited, mĩaka 99, kana ũkĩenderio tokorwo mĩaka 50 nĩ mĩhũthĩku, koguo hatigara mĩaka 40. Na ĩyo ĩngĩ of course nĩ freehold, kuonania it's yours permanently. Lease title and title deed. Good. Yes. Baba endirie mũgũnda ĩ, no twacokire kũmenya endirie raithi. Na tondu taitũ ti nyumu no tũgirie wendi ũcio ũthiĩ na mbere. Aca, mũtendagia kĩndũ gĩake ũrĩa arenda. Kaingĩ nĩ wagĩrĩirwo kwendia no onanirie he kĩndũ gĩtũmi kĩngĩ kĩa ũkora, something fraudulent. No onanie he kĩndũ ta kĩu, kana tokorwo arĩ mũrĩu. Nĩguo. Aya, good. Ndĩrenda rĩu njoke kũrĩa wakiri uge ũhoro ũkĩrora kana hena ũndũ hihi mũhiũ mũno ũngĩkorwo watũmĩrwo mwena waku, tondũ gũkĩrona andũ magĩkũĩ na hihi magũtũmĩire kĩũria kana woni. Niĩ no ngeithi gũkũ ndona magua kuma kũrĩa Njororoko, mũrata wakwa Joe Macharia, mũndũ ndira na sport na Samogo na andũ aingĩ, na njuge nĩ tũraomboleza family. Poleni sana. Family itũ ya Mbũguo wa Ndaci. Twĩna bishop witũ wa kanitha ka Joy wa kũrĩa Girigiri, mũtumia wake wĩtagwo nyina wa Hana, nĩarega gwĩtwo. Poleni sana. Mũtumia ũrarĩ mwĩhokeku mũno. Niĩ soda yakwa ya mbere ndanyuire nduka-inĩ yake. Aya. Nĩ arĩ na nduka kũndũ gwetagwo Mũrũngarũ. Ndĩ kĩndũ class 4 nĩguo ndanyuire soda ya mbere, na ndikwĩciria ndaigua kĩndũ gĩ cama To kĩrĩa waiguire hĩndĩ ĩyo. Soda wa Fanta tũkamũgũrũkia Wednesday. Poleni sana. Kũndũ gwĩtagwo Turasha nĩngakorwo ndĩ kũu. Nĩguo nĩguo wagĩthiĩ mathiko macio ũgakinya pole citũ, na ũngĩthĩria andũ acio mũno akaunti ya Nyandarua. Nĩngamageithia. Rĩu Ngai atũkinyĩria rĩ, niĩ nawe tũkona no January. January. Nĩwathiĩ Ndĩrenda gũthiĩ rũtha, no nĩ wathiĩ kuma gĩcũa-inĩ. Friday. Ngũkorwo Mount Kenya region. Nĩndĩrenda kwaria na Gĩkũyũ mũno. Ngũkorwo ona tokorwo nĩ tũkonana Nyandarua ĩno. Wakiri. Wethiĩ kũu no ndĩrathiũrũrũka. Twĩna andũ aingĩ. To kĩrĩa njugaga Kamau rĩ, akĩ andũ maheo opportunity ya kwarĩria andũ. Niĩ kĩndũ thũire nĩ kuona atĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ, akorwo nĩ president kana nĩ senator ta kĩrĩa ndĩrenda Nyandarua, kana governor, ũgakora nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ marũgamĩte. Mũndũ agĩthiĩ gũikia kura akauga niĩ ndakorire mũndũ ũmwe. Na ũndũ wake nĩ nyendaga andũ mathukio. Ndigoke ngwarĩrie ũmũthĩ ũnjĩre Kamau niĩ ndakũhe kura. That is not the right thing. Andũ nĩ aingĩ. Ke tũthikĩrĩrio tũrĩ ithuothe. Na mũndũ ũrĩa ndaugĩte mbere-inĩ, mũndũ aheo wĩra kũringana na gĩthomo gĩake. Ndũkaherithie mũndũ. Rĩu niĩ nĩkĩo nyendaga gĩa senator. Tondũ tikũremwo nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ Nĩ gũthondeka gũtunda watho na kũkũrĩra ngawa na maitho. Tondũ ngawa na angĩaga gũkũrĩrwo maitho, Nĩ mekwananga indo. Mena mbeca nyingĩ. Na indo cia mũingĩ nĩ irĩagwo, bũrũri nĩ ũgũthũka. Nĩ thengio, thengio wakiri. Kĩa mũico biũ ndona haha rĩ, mũndũ no enderio kĩndũ ta mũgũnda nĩ mũndũ mũgũrũki? Aca. No nginya ũkorwo na mental capacity ya gũkorwo ũkĩendia. Koguo ũngĩkorwo na mũndũ either mũrwaru biũ kana mũndũ mũgũrũki, no nginya mũndũ athiĩ igoti-inĩ aheo order ya kũrũgamĩrĩra estate ya mũndũ ũcio ona e muoyo. No ũkorwo wĩ mũndũ wĩ thibitarĩ na ndareigua, na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũteithia no endirie mũgũnda nĩguo one mbeca cia kũrĩha Thibitarĩ. thibitarĩ. Mũndũ no ũteng'ere igoti-inĩ ũheo order ya kũrũgamĩrĩra for a limited period, na order ya gũgwĩtĩkĩria akorwo nĩ mbeca nginya ci bengi kana iheanagwo nĩ kambuni, ingĩrutwo wĩna order ĩyo ya igoti ya gũgwĩtĩkĩria wĩke maũndũ macio. Thengio wakiri. Ngeithanĩria Nyandarua. Sawa sawa. Wacira. Nĩ ngaikũrũka rũciũ. Nĩguo. Na nĩ ngatwara ngeithi ciaku. Nĩguo, nĩguo. Asante. Ũcio nĩ wakiri Kĩnyanjui Theuri, nĩ wa kuma kaunti ya Nyandarua, na no aragĩũka Nyandarua akĩmwaragĩria nĩ tondũ ithurano cia 2022 cia gĩturwa kĩu agweta gĩa senator. Reke ndereti ũtũmĩkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke atwarithie na mbere ũhoro wĩgiĩ kũramata mĩciĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehe mehe.